wakoma utuku ni ndonire undu itari ndona niki tondu nie ndi toro ri ngomete uguo ri ndagurumukire ndagurumuka ri ndakorire mwana ki uri iguru yakwa aya adutite kinyatha tondu ndakometera kinyatha tondu ndinaigua kirutwo ndinaigua tondu ni ngomire ni ngomire na ndakoma biu na ndacunga biu riu ndagurumukire uria mundu agurumukaga toro githi tukore mwe riu nake hindi rio ni ndagurumuka uguo ri akiruganga na ihenya na akihumbira na muringiti ndiahotire kumwariria gwatuikire ati gutire mundu uri wathi na ngari kau we ni wa mbere na reke ngikwire Simon ndacokire kuigua horo kimakia tondu twauma kwao ri ni ndaigite nginya kawira ga kawaine spirit no riu twauma kwao ri maundu magithoka na mothe yes niki tondu ni ndimenyaga ni atia gwathire no ndacokire kuigua story ati uriria twathire kuria ri no na makinya magu uguo twathire rwi kuria ni gwitiri weho makinya magu uguo twathire ati mathire makiragota makinya macio magari kana make maguru rwi ngari ndingiingira mucini biu handu twamitigite handu iguru kidogo riu hangi tugithie na maguru uguo yes na arafu nuona ni ugithie ugitige ona andu aria mekuri ni ugukiruta kindu kinini umatigire riu njiguaga tiri wonganirio tiri ucio wa maguru macio kai na mbeca iria twatigire cash yes ciekate icio nicio ciatumirirwo gwikwo atia ndita guthukio mathukirie kari arogi ni taguo na no korwo ti arogi no magithire kwa murogi ni arogi mundu uri thia kwa murogi no murogi ni murogi onake riu ndungimenya ni atia ni akinyire handu akiambia kunyonia wendo ona ndatigitie hanini ngo giterenge tariu na rwimbo rwakwa ngiye kifungo kia mwisho ni nyina ngauga atiriri Ngai teithagia na kiaria matari umenyo tiga niwe Ngai baba ni ndingi ituraga maria ndoneire mucucio gocwitima amai kuona riru utigukũrania ni nderutire kuona riru utigukũrania ni nderutire no korire wagwa giterenge-ini ndiakorirwo ndagwa no ndatigetie igana atia yes ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno njitagwo Simon K karibu sana ngonyitio geni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukiigua wi haria hagiriire ndina rukano ndirenda gukurehera muthenya wa umuthi uthikiririe rwa njamba haha na ni njui ni ruguteithia na njira nene muno na ruguteithie kuhiga na kuhiguka maitho wone maundu tigaga kumoya oro uguo uria tugaga guku life is spiritual gwiciria rwi na kurutani keho ni ukuigua so before nginyete hau itikira thii na mbere gukwenderia broth iria ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na drona broth icio tari guthirikira cirathiririkira na ngathie na mbere gukuhimiza ngakwira ati mwiroreri wakwa broth icio ci handu hega muno ndakwirire mugunda uyu thiururukirio ni barabara uguo hatiri handu ngigura broth ugi atiri ndagura thutha kana mbere wagura mwena uria kwina bara wagura mwena uyu ungi kwina bara ni mugunda mwega muno mugunda wigananirie wega kundu kuria kwina neighbors ni gwakitwo uguo ndungigura ati uthi wake kuria ugi ati wathie kundu wiika ati urikaraga wiika ningi ni kuria mwena wa Masinga na kuma mugunda-ini nginya Masinga ni handu hakuhi muno ungienda guthi na kuria wambiririe ku invest na biashara kana njira ri ungienda ni kundu kwega muno kundu kuria irio ni cikuraga wega muno ungienda kurithia mahiu kana kiria kingi ungienda kurithia ni kundu kwega muno broth ici ni cia 50 by 100 na ciina title ciothe na bei ino ndirakuhe ni including title deed broth ici turakwenderia ciringi 230 wagura cash ungienda kura na installment ciguka 280 wigirire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 wariha na mieri 3 niguo ciroka 250 na kundu guku murata wakwa ni kwega guku tigute ona hanini guku ni kundu kwega ona ti kuria ugaga ati ndiragura for speculations atia gakari aca guku ni ugure no seto wenda kurithia tuguku hau ukugura no rithie wenda gwaka kamucie gaku hau
maundu macio mothe no uhote gwika kundu kuria na ndakwira kwina neighbors mathiururukiirie thitima ciekuo mai mekuo kila kitu huko kuko nayo. Mko karibu sana. Ukikenda kwa kuhura thimu hura namba ino ya director mwaranirie nake 0727004455 0727004455 wenda gwitia mapu akorwo wi kunene ndungihota gukinya kuria office itu haria BD House haha Ruiru BD House third floor akorwo ndungihota gwikinya kuri hura thimu yo kana hure yakwa 0724333313 nitukwaraniria nawe na ningu make sure ndagutwara na makinya maria magirire. Mko karibu sana hapa kwa Golden Dream Land and Properties Limited. Ungenda guthie site ni muthenya oro wothe ungenda guthie site no utwaru. Mko karibu sana. Yes, karibu sana riu ndina mugeni wa jere na muthenya wa muthi na ngwicire no muona na ningwenda tugeithie na tukimumenye twire maritwa make tucoke tuthikiririe rugano rwake uguo wikare hau ndukehere hau na undu ungi tutanagithie kana tanambiririe rugano munjitikirie njugi ati maundu maria makwario ti murugamo wakwa nie na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugeni uyu wakwa. So karibuni sana, reke tugeithio na kuba hau tuthie na mbere. Mugeni wakwa wi karibu sana. Okay, asante. Muriega eroreri atabarira ya Simon K. Kwa maritwa makwa njitagwo Gacatha wa Wanjiku. Gacatha wa Wanjiku. Yes. Okay. Macio ni maritwa maku real. Mau ni maritwa makwa mausani, maritwa makwa real njitagwo George Njoroge Wanjiku. Okay. Yes. Sawa. Gwiciria nitukwambiriria kuigua rugano rwaku. Okay. Tukimenye na tumenye kile gya kurehe huko. So karibu sana. Asante. Riu otogo ndamwira njitagwo Gacatha wa Wanjiku. Ngaciarirwo kuria itura-ini ria Nyandarua handu hetagwo Rurie. Kuma hau ngakirererwo mwena wa Subukia. Maundu makwa mothe njikire Subukia. Okay. Subukia hari uguo ni kwa my mom. Riu niho thomeire. Na riu tugithoma ri twari na mathina maingi muno. Okay, muri anini. Turi anini. Tono aigua riu haria njiarirwo mwena wa Nyandarua ni kwa my father. Waciarirwo Nyandarua ukirererwo Subukia. Okay. Riu mami acoka kwao ri athire na ithuothe. Tone gucoka. Tone gucoka kwao ri Subukia. Niki giathie na mbere. Ngwiciria no ukihitania mahitanirie. Although nie ndakire munini. Okay. Ndari kana kanini. Kana nathari uguo. To ndathire ngingira nathari mwana wa Subukia. Okay. Riu mathina ni makiri maingi tondu mami niwe gukirimia na gwitu tuciaritwo turi atano. Mami ni magia kundu gwitagwo kwa bodi. Kwa bodi. Matuaga mahua kuu. Na ukirimarimia kuu. Okay. Twari na challenges nyingi muno. Tondu no igua okay aya angi aitu toni ndi second last turi atano. Okay. Aya angi ni makiria nene kidogo. No turi twatigite turi atatu hau riko-ine. Na riu kaingi ni cucu wagituroraga. Okay. Na guka akiri oho by that time. Riu ndikwa kire na thira muingi tondu no akiona migari urire ya cucu no miritu. No ni toi kuririo uguo na mathina mathina maingi tugithoma uguo na mathina. Riu ni ngithoma gikinya kirathi gya kanana. Ndakinya kirathi gya kanana ri niho ndacokire riu ni ndathire secondary. Okay. No guthie secondary ndiahotire guthoma tondu mathina mari maingi. Tondu kuma hau mami witu ni acokire akiuma kuu tondu kwa mahua kuria wira no acokire ugithira. Okay. Wira wathira ri akiru ni kuhacu nigetha akirimerie ciana. Niguo. Ni agithire kundu kungi gwitagwo Swera. Swera. Haria mwena wa Nyahururu. Riu athie Swera ni andikirwo kwa mahua. Andikwo kwa mahua ai. Riu na ithue tutikiri uguo kumucie. Niguo. Ani ndonire mateso ni maingiha muno. Mateso tondu kugwitu mathina maria mari kuo ibarua gutiri. So ni na ni ri ngiremwo ni gugithie na mbere na mathomo. Okay. Na ngikiuga reke ona ni nyumagare. Ngakihura ihiga. Niguo. No riu ri ni twagikarire ngirimagia kuu Subukia kidogo. After how ri kada twari nayo. Okay. Kada uri yari best yakwa. Okay. Murato uri anake maceranagira induki uri anake maceranagira. Mwanake ucio ni ndathire kwao.
Okay. Ndathi kwao ri gitukirĩrwo kuo. Okay. Ndatukirĩrwo kuo ri gũtuĩka atĩrĩrĩ ndigũkĩinũka na nduma tondũ kwao kwarĩ mũkĩra ũrĩa na gwitũ nĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Okay. Ndigũkĩinũka na nduma tũkĩrarĩ na mwanake ũyũ gũkũ thingira wake. Okay. Haya, ani ngĩkĩona no wega tondũ akĩrĩ mũrata wakwa. Rĩu twakoma ũtukũ. Nĩ ndonire ũndũ itarĩ ndona. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndĩ toro rĩ ngomete ũguo rĩ ndagurumũkire. Ndagurumũka rĩ ndakorire mwanake ũrĩ igũrũ rĩakwa. Aya. Andutĩte kĩnyatha tondũ ndakometera kĩnyatha. Tondũ ndũnaigua kĩrutwo? Ndinaigua. Tondũ nĩ ngomire na ndakoma biũ na ndacũnga biũ. Rĩu ndagurumũkire ũrĩa mũndũ agurumũkaga toro. Ngĩthiĩ tũkore rĩmwe. Okay. Rĩu nake hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ ndagurumũka ũguo rĩ akĩrũganga na ihenya na akĩhumbĩra na mũrĩngĩti. Ndiahotire kũmwarĩria na ndiahotire kũmwĩra ũndũ. Okay. Nĩ kwamba kũmaka. Kĩamba ngĩmaka ngĩrigwo nĩkĩ kĩu. Mũndũ ũcio na ndarora ngĩona nĩ akũndutĩte kĩnyatha. Of which rĩu niĩ rĩ nĩ ndakerirwo na ndiamũririe na gũgĩkĩa. Gwokĩa ngĩgĩũkĩra. Ngĩthamba maitho o kawaida na ngĩcoka nakũ ngĩinũka na mũciĩ. Rĩu twacoka gũtigana na mwanake ũcio nĩ ndathire ngĩũragia ciũria nyingĩ mũno tondũ nĩ ndarigirwo mwanake ũcio nĩkĩ wendaga gũkoma nawe. Yes. Rĩu after hau rĩ niĩ nĩ ndaremirwo nĩ kũmũface nĩ thoni na ngĩremwo kũmwĩra ũndũ. Koguo ndakirire ũguo. Ndirĩ ũndũ ndamwĩrire. Haya tũgĩgĩikara. Niĩ mwanake ũcio rĩngĩ nĩ ahĩtũkagĩra athiaga kanitha wa Seventh Day. Na niĩ ndathiaga Catholic. Kũu nĩkuo twerereirwo. Koguo kanitha wao harĩa warĩ hakuhĩ na hau haitũ. Koguo ageragĩra o hau. Koguo rĩmwe nĩ okaga akagera hau mũciĩ tũkonana tũkaria. No tũtirĩ tũrahota kwaria ndeto na ndirĩ ndahota kũmwĩra ũndũ. Rĩu koguo rĩ twakiranĩire o ũguo na ũndũ ũcio rĩ ngĩhana ta ndĩrageria kweheria meciria-inĩ wakwa no ũkaga ũndũ ũcio ngarigwo ũndũ ũcio wathiangire atĩa na gwakinyirie ũguo atĩa. But of which twagĩtiganire na ndeto icio na o mũndũ agĩka atĩa agĩthiĩ na njĩra ciake. So after hau rĩ no akĩigua harĩa rĩu gũkũ mũciĩ nĩ gũkĩrĩma ndĩrakĩrĩma ũguo ibarũa gwitũ nĩ kũraga nyanya. So nĩ twarĩmaga ũkarĩma mabuti merĩ wanyita na ũgathiĩ ciĩbarũa ũkona mbeca cia maguta ma kũhũra na macini ũguo. Yes. Rĩu kuma hau rĩ mũkũrũ wakwa akĩona bado niĩ no ndĩrateceka ndĩrabatara ũndũ ũngĩ. Akiuga rĩu nĩguo anjĩrire nĩ akwenda kana ũthiĩ kothi. Ngĩmwĩra ĩno thiĩ kothi. Kĩnjũria ngwenda kothi ĩrĩkũ ngĩkĩmwĩra niĩ no njĩke kothi ya makanika. Nĩguo. Ngĩkĩnjĩra hatikĩrĩ na thĩna kũrĩa kwa Swera he mũthuri warutaga wĩra ũcio wa makanika na akiuga to nĩ moaine rĩ no eke atĩa no arie nake niĩ ngĩbundithagio kahora. Of which ndarĩ na mbia nĩ kwĩhinyĩrĩria. Tondũ ona kũrĩha arĩhĩte tũbeca tũnini nĩgetha nyambĩrĩrie agathiĩ akĩrĩhaga o kahora. Rĩu niĩ nĩ ndakĩingĩrire nĩ ndagĩthire ngĩingĩra ũmakanika-inĩ ngĩruta ngĩbundithio kidogo ta mĩeri 3-4 no rĩu harĩa mathĩna makĩrĩ maingĩ tondũ rĩu ningĩ kũrĩa ndathiĩ kũrĩa rĩ mami rĩ harĩa araikara rĩ nĩ kanyũmba kanini arabu ndoka rĩu niĩ na nĩ ngimarire tũtingĩgĩikara nake nyũmba ĩmwe. So ikũbindwa ngomborere nyũmba handũ hangĩ hau ũguo. Na rĩu kanyũmba karĩa ngomborera rĩ kanyũmba kau ona ngwĩciria rĩ ha 300 mũico wa mweri. Nĩguo. Karĩ ka mbaũ na karĩ na mĩanya mĩingĩ mũno na ngarekia kamatĩrĩ thithi. So nĩ ndakĩgeririe kwĩhinyanĩrĩria no harĩ distance tondũ ndokĩraga ngathiĩ tondũ nĩ Nyahururu rĩ arĩa mwena wa Nyahururu rĩ he handũ hetagwo Caltex. Yes. Rĩu ndaumaga Caltex ngaikũrũka Nyahururu nĩ handũ hanene. Ti hanene ũguo no nĩ ka distance. Rĩu ndathiaga kĩroko na hwaĩ-inĩ. No rĩu rĩ nĩ twathire harĩa ngaraci ya mũthuri ũrĩa rĩ ĩgakorwo ndĩrĩ na wĩra ĩgakorwo nĩ mathaa marĩa maingĩ mũikarĩte indo. Mũtirĩ na wĩra mũraruta. Gũtirĩ wĩra twaruta. Arabu nĩ ndĩrona mami ũrĩa arateceka. So ngĩona atĩrĩrĩ ona mbeca icio ararĩha nini rĩ ona
ona gutire guteithika ingigiteithika tondu riri agikorwo murathi mugatura ngari imwe ri na ringi mugutinde mukomete kou ri ino ana riu na wira wa tugu kira mukuru aca ino kothi ri reke nyambe ndigane nayo niguo akinjuria riu atigana na kothi wiki atia ngikimwira riu ri nie kiria ngwika ri nie ni kwiyumia tarumia ri angi niguo haya agikinjira ni sawa nie ri ngikiuma hau gicoka kuria Subukia na ikigwe maundu makwa ni Subukia koguo ni Subukia ndonaga neneheire riu ndi kuria Subukia ri ni ndakiambirie ningĩ ibarũa iria cia nyanya kuria ni kuri wa he wira witagwo wa wara guthura nyanya gũbokera makari mau ma nyanya na ki so ni ndakiambirie wira ucio na ngĩambĩrĩria gũkĩruta kũu ki na ngiona tũbeca tũnini ũguo ni ndaigagĩra ni wonaga tũbeca ũgasave tũbeca tũnini riu he mayani kongi ũmwe athia na rori mayani kocio ri ni akuaga ni akomboretwo ni mutumia ari ho aguraga nyanya riu ri ni agiukaga kuu gwitu makigura nyanya nake ni arimite nyanya akihe wira wa gwika atia wa kumuthondekagira nyanya kumuroragira nyanya tondu we busy koguo ri hau no ho twambire kuri na mayani ko na tondu ni ndari na undu ria wa kwenda uhoro wa makari kikira mayani ko atiriri niri no nyende ubundithie gutwaraga toni na rori eno yaku aikinjira atire na thina no ngubundithie no undu ria mwega ri kabothiete cukuru nigetha uhe marwa ngikimwira riu ri cukuru nayo ri nirenda mbeca nyingi kinjira we tondu ni uraruta wira guko gwakwa ri nie ni ngugwethera kindu kinini na we wethere wongerere kindu kinini wambie guthoma ki niguo ndathire cukuru yari hau yetagwo Highview na aniko akikindehera mbeca nini na nie ngikire kanyamu karia ndakire nako na in fact ni ndarikirie no riu changamoto ningi haha ri yari ngithie kigeranio tondu ni ndarikia cukuru na turathie kigeranio na kigeranio turoka na ikuru na ndire mbia hindi yo kwanza ndahurira mayani ko cio ndiamunyitikagia tondu nake ngwiciria thiete meneno ya githi gutiari network gutiari kindu ta kiu no njokerie Ngai ngatho tondu ni ndonire mbia no he mundu mwe wa ndeithirie wa hau neighbor murata wakwa muno niguo na no ndimucokerie ngatho no ni agithire maju hari ari asanti sana no andeheire kigeranio Ngai akurathime muno ni andeheire kigeranio na ngihituka na ndiu kana no ndimugweteretwa no mugwete ucio etagwo Thamweri wa gwa Gatitu akoragwo US ni ami ni ndagitari wa ami asanti sana ni kundehera kigeranio okay Ngai akurathime amen haya riu ri ni ndakiumira hau ndauma hau ri ndacokire ngioyo ni my brother after hau to my brother uri ari mukuru ri ari mwana wa Kitale ni akindwarire Kitale ku mendagia mari ni ndagithire mwana wa Kitale na tukiambia kuruta nake wira wa mari riu turutite hau wira wa mari uguo ri ni ndaigire wira wakwa ni nyongereire tubeca tunini to no ndagithukumaga kidogo na ngiga wira wakwa no wira uria ndaigire wira no na hooking icikuaga rubau no riu ni runene riu ni runene ndungikuga warutanagia indo tondu rwari nginya na mecibi ruohagwo mecibi ukamiga iguru na thana ki na makufuri hau kawira we ni ndaigire kawira kau na tondu ndiari na mbeca nyingi ri he murata ungi wakwa wari kuu na akiarutaga wira ucio wa kwendia tha icio athiana kuu nja thoko icio cikoragwo na guku Marakwet ona kuu na Marakwet he kundu gwitagwo Eba Boot na kuu Kapswara na kuu kundu kunene muno riu ni anjaririirie ngiheo runi rwa indo nigetha hote guthie tondu thoko icio ciathiagwo mweri rita rimwe mwathia mukondo mugathiunguka mweri rita riri riu ni ndakirutire wira uguo na ngikiambia gukiona wira uyu ni urahe kanyamu no riu ri ndutite wira ucio ri muthenya umwe ni kwa happenire tuthiete kundu gwitagwo Eba Boot ngari imwe githuka na kuu twathiaga na security
niki ni uria gwi ku mikora ku micinga ni kundu githaka-ini ni kundu kunene muno ona ndungiuga wi Kenya ku mwathiete gwika atia o kwendia indo ici no igua thoko twathiaga mweri rita riri mweri rita rimwe gwiciona no ithiagwo riu ngari citu ri twathiaga na security no nginya tungiathire tuheo thigari na micinga to escort thoko twarikia ningi tucokia so muthenya umwe ngari igithuka imwe ya iria cia lori icio ciathie cia tukuagira mirigo to twakuagwo na mirigo itu na ithui hamwe igithuka yathuka gugituika andu to ni ingiri magithi na ngari imwe ino ingi nayo ri to ni thuku ri ikirwo mirigo ithio o kahora mirigo ithie kigitagirwo niki ni security so ngari ino twatigwo ri riu na tutigwicindire ati no he undu ngihanika turi ingi kiuguo iri ko ino riu yathuka ino ingi riu ino ingi yathirie ino yathuka ri anjirie guthiaga o kahora igithie twoguo kahora no ndingiakuire andu thina wa ngwiciria wari maguru-ini kiki no yagithiaga koguo yo igigithiaga riu ithuĩ twatigwo twarikia wira hwa-ini ri kwihura ngari-ini uguo gucomoka githĩ itoi nacio cimenyire no ya ona acio matuhuraga ngwiciria mari o kuu thoko-ini iyo makimenya ngari ire ndĩ na ki na security riu mathire handu makiiga road block ya mahiga mahiga uguo barabara riu ithuĩ tukite o kwari kindu thaa 2 cia utuku riu tukite ri ngari ikikirũgamio yarugamio ri ndereba ndiũĩ ni kurega aregire kurugama kana gwathire atia ino riu yanyu ino itu twambirie kuigua rithathi riu haria ni ndaikarite ri ndaikitie handu ngekunĩka na mĩrigo ũguo ndaiguire rithathi 2 ndaigua rithathi 2 ri ndaiguire ya gatatũ kumbe ya gatatũ nĩyo yanguthire ya kuratha ni andatha na tarigo na ndina kirema ungiona guoko guku uguo ri ha andu hena kirema ha andu hena kirema kirema iyo ni rithathi yagerire hau no wega wa Ngai ni ati rithathi iyo ri tini ndarathagwo direct ni uri ngihurirwo handu ta hau nawe wi hau turikanirie riu yahurirwo bodi-ini ya ngari riu igiuka giturikanirie okire guthirira hinya guoko-ini gwako na Ngai no mwega ndiahutire ihindi yokire gikwama nyama-ini no riu guoko ni gugikua nerves cigikua cia guoko riu hindi iyo thigari ciku thigari hindi iyo citigithire na ngari iri ya mbere nicio ci mbere yanyu icio ni ithire na ithire tene o ngari iyo tondu yari na mathina riu ni ithio kahora kiheagwo service ki to ni handu haraihu ti handu hakuhi so ni after ukihorwo rithathi uguo ri kurathwo ri mikara ni yahotire gubora andu no ngari hindi ria ndereba target yari ndereba riu ndereba hindi ria yahurire ha giti-ini ya mbere ndereba arugire agitiga ngari igithia akirugira mwena wa conductor mwena uria akiura kiingira githaka to ni githaka kiingira githaka ngari ikiinama atia andu aria mari kuria ngora-ini iguru makigwa thi kuria uguo ngari ikiinama riu ikigama uguo na no Ngai itakomire tondu ngiakomire aria riu ni mikoro yo ni yarutire andu ugaborwo yaborwo ri ugaborwo andu magiborwo waborwo ugatiganwo nayo ugathii uguo ni atumia makiiga tubeti haha uguo turia mukiendetie thoko ugoka gathiite gothe agoka gathiite na magicoka magikiura mora ni niguo andu mariaraizaga he mundu arathwo tona ni mwenyewe ndiamenyete ni kurathwo uguo hatire mundu ungi warathitwo tiga we aca no nie ni riria mariaraizire ni kurathwo ndathitwo ri ni ndagereire ihinda-ini iritu muno tondu hau atire thibitari ari hakuhi riu reke ngwire ndire na ndawa thakame bleedite riu jacket ya ciatarurirwo uguo na maburana maheo tondu guoko gutingiuma na gutirathamburuka na riu nikugandire ona ndingihota gukua iguru no nyitire guoko njoe na kuoguo kugandire nerves ni ikuire so ni ndakigeririe gutangikirwo uria mangihota no riu he handu gwatuika hena ka dispensary no kari kuraihu riu gituika riu nie nguoyo nguanirwo ningi njoke ta turacoka na thutha na andu angi mari hau ri mokite maigua mbu na kiri aria matwireire ka dispensary haria kari matengere mathi methe ndawa onoko ni cia ni ma pain killer tucemanie riu aria magioka na kure na ningi mana guku ri nginya mata ni mathirire kanwa riu njikaririe uguo ndiraria
ruo ndirire maithori mathira riu njikarite uguo ni uregwa ruo riu riu kuna riu ndiraigua ruo riu ni nyumire riu karite uguo no ndirahota gwika undu niro wareherwo zaimo dawa to ni cia cokire igio ikirehwo nduri ginya na mayo ta mayo ngimeria namo na mata nduri kanua na ni dawa cia mburukutu ni utanuki uguo gatanuka uguo igagutemangaga guku no ni ndagicokire thigari ni ciacokire igioka cioka ri tugikuo aria magurarite he andu magurarite ona he mundu ayure rithathi akiringika hau athwarirwo thibitari agibubuka riu ni ngitwarwo thibitari kuu ndatwarwo thibitari mwana wa kiria wa Kapswal ngitwarwo thibitari ndatwarwo thibitari ri ngikoma kuu no riu ndakomire thibitari private riu thibitari yo ri riu no nginya ri kienda mbeca niguo ngikwo x-ray ngirorwo karithathi gakioneka na kirutwo no ndakomire kindu o ta mweri umwe uguo na ngirwo guko ni gwacoka ni gwacokire gwacoka tondu ihindi ritiahutitio no na ofici ciakuite no riu ngirwo no nginya ngikara ngithia thibitari ngathi kurorwo uria condition ya guoko kuha ikihana ni ndakiriheirwo ni andu ni macanganire aingi magicangana na wira uria ndakire naguo uguo ukimenya uria mbeca cigukiuma na riu hau ningi ngiharira hau ringi ngiwacoka gwitu Subukia ndacoka wa gwitu Subukia ningi riu ngikiambia gutindikana na maisha to riu ni gukirituhire ni ngikirutaruta kuu no he kaundu itanakwira Saimo ni ngoragwo na talent ya music tondu na ndi cukuru ri ndaturaga nyinaga ni ndainithagia faredi ona ciana ni cioi twathiaga games gacokanirira imona he gibu twahuraga na wandindi he wandindi twathondekaga na brada na waya twahuraga uguo na ibuyu ngamacokanirira ngamainira magakena arimu ni metaga ngainithia ni ndoikaine ni ndiraina tukihinga cukuru ni ndainithagia so kaundu kauga akuina ndari ona kuma tene na riu no akigwa ha ni ndacoka na mucii o ngiruta mawira makwa guku guteithia cucu tondu ni gwakire na ng'ombe uguo ri hau naho ri akora riu no kuina oraina kiki but ni ndaikarire muthenya umwe uguo ngiuka atiriri na riu ri na tondu rigwa ni taingihota kuina ri na ndirona ni mamundu ni arathia kaina no kaina na andu magakuigwa no hakorwo wi sawa ingiambiriria kukuina tondu ndambitie gukomposaga nyimbo ciakwa mafuku ndambitie gukomposaga na nyimbo nda composite hau kidogo so ni ndambirie gwetha njira uria ingiteithika nigetha nyambirie uhoro wa music riu ri oguo ngeka research ri ndiaikwira gwitu ni Subukia Subukia ni kwa aini niguo he muini umwe hau neighbor no ndigwitinda ngikimugweta ritwa ndagithire hariwe ngiaria nake ngikimwira ni family nene yo na tukikiaria nao nake na kikinjira no ni introduce uhoro wa music na riu tukikiaria nake kinjira wetha mbeca ona mbia ri woka ni ngakunia uria ukurekodi sawa na ni tukikiguithania nake na gikinjira we warikio kahurira thimu ngaku direct uria goka na hithia ndagethire mbeca na ngiona mbeca ri othu kwetha mbeca gwako kwari kurita muno tondu ya bindaga ndiarie kuri andu kwa kugicagi ngiaria kuri andu uguo ndina music ngamainira nginya magitikira mundu akihotha kiria nakio na gikiona tu mbeca ingiona no hote gwika atia kugithie Nairobi guka Nairobi na gukirecord so uguo no go ndekire ni ngimuhurira thimu ndamuhurira thimu ri tugikiaria nake aikenjira uria nguka ni gitari ndoka Nairobi ndaicire ngari town kirohaicia ngari cia guka na Kaha West ndero haicia ngari cia guka na Kaha West ri aidio mwana kio cinaga Blue Spring ni ndokire akinjira jina Blue Spring atia ainaga ku ni kwarutaga wira tondu kwari muthenya wa kwari Saturday weekend ainaga weekend Blue Spring performaga ku so riu ni ndokire ngirwo iraika ngari kuige Blue Spring na waigua Blue Spring ni aukuonereria ni handu tangiura uke ugore ku
so riu nie ndoka no go nderire ikanga rikinyonereria haha Bruce Spring hari kiri nie ndacuka ngari na kabagi gakwa ri yukanyigirite Bruce Spring ngikora mwana ke stage ni go perform ara perform so ndathire ngikara thi hau njeterere akirikia go perform nyakirikirie go perform na tukikionana na tukikiaria no riu mwana kio uyu ri mena uri wa muthakagira ndarama ri mari na itheru ringi tondu no igwa ndi mugeni handu ha manyinukie na ndu igwa ndiui guku na handu ha manyinukie mekunjira atiriri tukuhe cabi uthie Kahawa West na ndiui Kahawa West no igwa ndi mugeni Nairobi na ndire ndoka tukuhe cabi tukuhaicia ngari haha uthie nginya Kahawa West wakinya Kahawa West ri hari ukuigwo stage woye nduthi oya nduthi ri ikuingirie na hau thiini umere urathi Kamae gigitaririo ria nguthi Kamae na gigitaririo haria nguigo njire mundu anduthi marie nake na ngirwo ngeti ria nguigo na ya blue na kinyonia cabi uikie cabi ino hingure ngeti wahingura ngeti utare nyumba icio utare nyumba ya mbere yake ria gatatu ya kana on your light uhingure ku wingire ugu niguo ndereirwo kwao na noguo ndagikire o ngimatiga ku ngimatikana guku nie ngigithie ngioka oguo manjiriire ngingira ndakinya ngimura thimu akinjuria niki urona hau ngimwira niyo ndionete anga ka price ndakorire ka price metha-ini ndiamionete so nie ndamwire ndonire ndirona nyamu ya oguo ihana ta iria akinjira yandikitwo ngimwira ni ka price akinjira caka no ka juice no nyuage hau kahora kahora riu nie ndakirwo ni ka juice ri nie tingikire na nyambie no raigua ka juice gaka ri hai tiko gatiroka gatiroka no ni ndakundire kidogo ngikigwa tikoru no kai gatiakire ka juice riu ndauma hau ri nitwacokire mundu uyu tukiambiriria wira wa studio twambiriria wira wa studio ri tukiruta wira wa studio akirehana block kwanza njiraga nyimbo cia kuikuma wega muno na akaheaga for example na nyimbo cia aini njui mahurirwo nyimbo ikauma wega muno full bed riu nie athire akireha kindu gitagwo Brox no arahura solo guitar rhythm guitar na bass na agacoka akahura programming drums no aciona na agacoka akanjikirira migambo nie ndaina main akanjikirira mugambo wa harmony na backup so endaga mbeca icio ri ndagatindi akireha mundu ungi mwana kioncio ni anyamaririe tondu riu no menya tubeca turia tuothe ndacokaniririe ndoka haha riu ni tuerorete na ni okurio kire na mbia cigana ngiramenya na nduramuhitha undu tondu ni urakienda guteithie so ni twagithire mwana kioncio uguo akinjikire ni akini program ire nyimbo na itiumire ria ni anjirite na kuringana uria twaritie nake na riu ona kuhitia muno tondu ni ndamwira ri anjiraga studio ni mbeca cigana ona ka Brock studio abroka studio ri ni no ndi gukimenya mbeca icio agakimunengera ya akihura muhuko okay ni ndagikinyira handu mbeca ciakwa igithira itarikitie wira uria ndarutaga studio riu ni ngugituika riu ri twari kwa studio itagwo ya studio sawa kwa Muthee Kanyotu he mwanake ku wa Muthee Kanyotu etagwo Babu Babu no ndakorire tondu ni gwakinyire handu gikiumana riu wira ndiratwarwo studio na mwanake ndiramuona maita maingi ndiramuona ndirahota kumufuata tondu niona ndiwe Nairobi so koguo niona 44 ndingimenya 44 tondu gukuri ti gwake hindi o gutiari gwake kwari kwa mwanake uyu wa muthakagira drums nake no mundu kire na maundu make ringi aroka agacoka akiuma no na maisha mabachara ringi na mundu ucio ndegutinda nyumba kana ki ni ndikire na wira ndiraruta na riu ona riu ni ndatigwo ndikadire ndiraruta ne gubatara kuria na ki so ngianjia kuona ndambia guteseka na mwanake uyu ndamuhurira thimu arario uria kwenda tiraiguithania kwa jira ndate riu wamuria riu iki ati akura ndioi wamwira riu ri kiambe undumire mbia cia ranji akura ndari na tumaundu tatu wamuria horo wa studio akura wetia gutinda ugithumbura studio ndendaga ihenya endaga kahora ugwika atia na hindi o mbeca ni muhuthirire ciothe ni ithirire gikiona ndikwamba gukimworeria ringi ndakorire kanda iyo ngimira riu ri nona wira ucio hau gukinyite no undeithie unjinire ka kiria ka sample oguo hana wira ucio akinjira riu wira uyu kwanza ona kwina thiri guku
no tondu ndiramenya no ni mageragia kunjira mwanake ucio wi nake ndagugutwara wega ni tumui tondu ni arutaga wira ku ta producer riu wi nie ndetwakiaririe na mwanake ucio akanyotu na ikinjinira sample anjinira sample ngikiona atiriri ndui ndingihota guikara Nairobi na gutikire undu ndireka na riu kwanza hindi ndio andu riu ningi ni menye hurire andu itu aria tutungu maefia njoke ku kwanyu ni njoke na kuria gwitu thufukia ni ndakiairwo ga CD ngicoka ndacoka mucii ri ngithii ningi ndathii ri undu uria no urangia tondu ni ndiraigua few ndinarikia mission yakwa na no igua nyemunya rwimbo rwakwa ningiki atia ningi gikiambia kuhangahanga o kuo kota kama kawaida ki muthenya umwe ri ni ndajikarite uguo ri Nyox ni okire Nyox wakata Nyox agioka ku mucii no ni nimba ya gwitu agioka kwao oka kwao na ngimenye ku ngimukora yes kithigi aria hariwe na Nyox ngai akurathime muno tondu Nyox no aheire courage muno na Nyox ri ni akikinjira uria ngwika na gikinyonia na ni wanyithanirie na andu ta kuruga uguo ki na ni mandeithirie kuingaingira uguo thiini wa kumenya horo wa music kidogo after riu hau ri ni ri ndacokire ngetha mbeca na njira ingi ndetha mbeca na njira ingi ngicoka guku Nairobi ndacoka guku Nairobi ngithondeka nyimbo tugithondeka na mundu witagwo kuruga wa Njiko tugicithondeka wega na alafu tugicoka after hau ri niho ndakiambirie riu Nyox ni aguthakira rimwe uguo 1 2 hau hangi uguo no ni ndirikanaga muhe mundu umwe wahiteirie muno hindi no ndiretha guku mbeca guku riu nona ndacoka riu Nairobi ni anjetirie rwimbo na ndonithanirio nake no mundu kindwara haria Blue Spring kijani aguthakira rwimbo kameme na ni andeire o 2,000 na ngikimugurira njina hindi uramuhe 2,000 ri nduri onaki ni hindi riu umenye hindi ndoka guku riu hindi ni njanukite kidogo ni ndoka ndetha gatuthi ndina kanweno riu ndoka mwena wa haria Mwiki niho ndaikaraga haria Mwiki ni ndethaga gatuthi mundu wakwa riu ni kurimia hau kiki ona riu hindi ria mundu ucio njirire no hote guthakira ni aguthakira rwimbo rwakwa ri ndamuheire mbeca ndamuhe mbeca icio ri ndathakire rwimbo rwakwa ni ahe kigo njirire Simon anjirire atiriri tu haria Blue Spring ati we ukorwo ukimenya nie hana mburi iria igicego na mburi igicego ri nigetha irurumuke rute iria ri no nginya mikirie ki mahuti mirio uguo no nginya wikare wikagia mirio undu ucio ndacokire gwiciria thutha njira atia ndunamenyita uria ngiambire kunyita ndia arenda ri mundu ucio amanishaga atiriri no nginya njikare kimuikagiria ki kanyamu kaige muikiria kanyamu nigetha gakithakira rwe ono sa maundu ni magithire uko magithire na ndiatindanirire nake tondu ona mbeca icio ndiari ona icio cia gutinda ngimuikiria ati ngamuikiria kindu nigetha ndiari waigua ndirathie na gatuthi so nie ni ndaikara kidogo hau riu niho nguka riu ngigia family na ndagia family ri riu kiambiriria o maisha uguo kuhangira family riu ri family yakwa ri mutumia wakwa aumite na guku mwana wa Ikamba-ini na riu mutumia uyu wakwa ri tuikarangire nake gigiciria riu wamenya wagikara na mwana ene no nginya uthii wakiuge ugithi kwao nie ndamutwarite gwitu nake athi kwanyu nayo ugithi kwao kimenya ni uguo nigetha mukiendelee guikara but nie twathii ri tugicoka twathii kwao tondu twathire ndahotete gukombora kakari kidogo atugigikaga shopping uguo tugithie nako no tugithie tugicoka
kwa gwatuĩkire atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathi na ngari kũu. We nĩ wa mbere. Na reke ngĩkwĩre Simon ndacokire kũigua ũhoro ũkĩmakia tondũ twauma kwao rĩ nĩ ndaigĩte nginya kawĩra ka Wine Spirit. No rĩu twauma kwao rĩ maũndũ magĩthũkana mothe. Yes. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndimenyaga nĩ atĩa gwathire no ndacokire kũigua story atĩ ũrĩa twathire kũrĩa rĩ nona makinya mau ũguo twathire rĩu kũrĩa gwĩ tĩri wĩho. Makinya mau ũguo twathire atĩ mathire makĩrogota makinya macio ma ngari kana make ma magũrũ. Gwĩ ngari ndĩngĩingĩra mũciĩ-inĩ biũ handũ twamĩtigĩte handũ igũrũ kidogo. Rĩu hau hangĩ tũgũgĩthiĩ na magũrũ ũguo. Yes. Na arabu nĩ ũgũgĩthiĩ ũgĩtige ona andũ arĩa me kũu rĩ nĩ ũgũkĩruta kĩndũ kĩnini ũmatigĩre. Rĩu njiguaga tĩri wonganirio tĩri ũcio wa magũrũ macio na mbeca iria twatigire cash. Yes. Icio nĩcio ciatũmĩrirwo. Gwĩkwo atĩa? Nĩ ta gũthũkio mathũkirie. Karĩ arogi? Nĩ taguo. Na nokorwo ti arogi nĩ magĩthire kwa mũrogi. Nĩ arogi? Mũndũ ũrĩa ũthiaga kwa mũrogi nĩwe mũrogi, nĩ mũrogi onake. Rĩu ndũngĩmenya nĩ atĩa. No ndĩrakwĩra niĩ twacoka rĩu twacokire. Gũkũ rĩu Nairobi? Nairobi. Wĩra ũkĩhara. Aya. Ndanyitirwo nĩ thigari anga mĩeri 2 kawĩra gagĩthiĩ. Na rĩu meka kaũndũ gaka nĩ tondũ ũthire na gakari? Yes. Rĩu ndeto icio ndacokaga gũcigua thutha rĩu. Tondũ niĩ no amenya ndieciragia ũndũ ta ũcio. Rĩu no igua niĩ kawĩra nĩ kahara. Ndanyitagwo nĩ thigari cioka wiki ĩno cikahe wiki ĩmwe ya gũthũkũma. Wiki ĩno ĩngĩ igoka ikandĩa ta 10,000. Igoka wiki ũguo na nĩ kawĩra ga gwĩthegea kidogo. Gakĩthira. We maũndũ makwa makĩambia kũhĩtana. Tũkĩambia kwendia indo cia nyũmba. Tũkĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba. Anyita. No ririkana reke ngwĩre mũtumia ũyũ wakwa ngĩmũhikia ndamũhikirie na twana tũtũ. Twana twĩrĩ. Twana tũtũ twĩrĩ rĩ nĩ twana orphans. Niĩ nderaga orphans atĩa? Tũtirĩ nyina, gatirĩ nyina kana ithe. Nĩ twa mwarĩ wa nyina. Na nĩ apacire. Nake rĩ no mami wao na baba wao nĩ mapacire. Rĩu arĩa marĩ a kambo. Rĩu nĩ watigirwo sister yake akwa nĩ watigirwo twana tũtũ twĩrĩ. Rĩu nĩwamenya rĩu mũtũrĩre rĩu nĩ waritũha biũ. Tondũ rĩu nĩwona rĩu ndũrahota kũrĩha nyũmba wĩna ciana. Anyita. Kawĩra karĩa ũrarutaga rĩ nako kau nĩ gathira. Kwanza rĩu hĩndĩ ĩyo na ndambĩte gũtika wĩra wa nduthi. Gakĩamba gũingĩra haha wĩra-inĩ ũyũ ũngĩ. Rĩu niĩ Simon mathĩna mambĩrĩria hau. Mandindĩkĩte nginya ũmũthĩ ũyũ. Tondũ nĩwona hĩndĩ ĩyo twambia kũremwo nĩ kũrĩha nyũmba. Nĩ tũkuma hau tũthiĩ twethe single na twambie gũikara. Twambia gũikara rĩ ningĩ wathiĩ wetha kaũndũ wambĩrĩria kaũndũ wakinya ikinya rĩmwe mbere nĩ wauma single na wathiĩ rĩngĩ 1 bedroom ũkarĩha mĩeri 2 mbeca ningĩ ikaga. Rĩu tũtũrĩte ũguo na mathĩna maingĩ mũno. Ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ kaĩ ũthiaga atĩa because tondũ we wathiaga gwĩka wega na hĩndĩ ĩyo we wathiĩte gwĩka wega. No ndũngĩmenya nĩ atĩa gwekirwo. Na reke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Ona ta rĩu hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ kũu kwao rĩ nĩ kũrĩ cousin ciake ciokaga kũu mũciĩ. Nĩ gũkorwo rĩngĩ nguo fulani nĩ ũrire. Nguo cienyu? Ĩni. Akora nguo fulani ndũramĩona. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wandigithagia mũno. Na ũndigithagia nginya ũmũthĩ ũyũ. Na ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo magĩthiĩ gwĩkana kĩndũ ta nguo. Tondũ nĩ ciũraga. Na arabu ũndũ ũngĩ reke ngwĩre niĩ maica mau ma kuona maũndũ ta macio niĩ ndirĩ ndona. Tondũ ona story iria ndacokaga kũigua tondũ ndarĩ mũnini rĩ tene rĩ nĩ njiguaga gwitũ kwa mwena wa baba nĩ kwarĩ na maũndũ macio no niĩ ti niĩ kuona. Ndingĩkwĩra atĩ nĩ ndonire. No nĩ njiguaga fununu kũu na andũ atĩ nĩ kwarĩ maũndũ ta marĩkũ maũndũ macio ũguo ma gũkorwo manaitilana nĩwona maũndũ ta macio. Na niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmire
kana gitumaga mundu akorwo yani urekora we situation na ukarigwo situation iyo ngihotha kumiuma atia. Okay. Tondu haria baba itu aumire kwa haria mami itu aumire kwa baba ri ndungimenya ni atia gwathie tondu mucio ucio nduri wacokanirira. Baba nyu na mama wanyu mami ni acokire no mucio ucio wao nduri wacokanirira andu acio othe wa baba itu andu acio othe ri ni maharaganire othe nona na ndirikanaga hindi imwe mami itu agire gathundo haha handu ari na gathundo haha uguo handu ta haha uguo ni gaturaga muno na gathundo kau uguo ri one of my sister ri ni akomire akirota na agitwira ni arota gathundo kau ri kena maundu matari mega gathundo ko kama mwanyu to ni kamuturaga na onio gikuo atwirire arota na gikuo arota na gikuo na uria wikite uguo ri no umwe wa family yo itu. Okay. Na agiega guka arie na here. Okay. Ni egukua. Ni sister yaku arota. Ni sister arota. Na arota nauga. Nauga ari. By the way after kuga tutianinire wiki. Baba itu mwe mukuru agithesa. Aya, agikua. Na arirwo ni mutu uguo agikua. Na akimami akihona. Kathundo kau agithira. So maundu macio ni ndiona ni makoragwo kumakomerire riu ndingimenya thina ucio wa gukoragwo mathina ma ku reject ni andu ako ina rejection no ko mathina mau maumirire ta ku na nikio kiratuma heane rwano ruru rwakwa nigetha ringi mundu wi hau anagerera maundu ta macio ri hihi no andeithie kana mundu umeranitie ngoro na Ngai ati no ahote kuhoera nyume kiundu-ini giakwa tondu kwaria ma Simon ni ndina thina muingi muno. Okay. Ndakwira riu ona kuma hau tondu ndambirie kuinaga ni thiaga events no mbeca icio ndungimenya kuria ithiaga. Okay. Ukarihwo mbia no nduramenya kuria ithiaga. Thaici ndirakura ta riu ciana icio cieri ni nemetwo nginya kumatwara cukuru riu icio cia sister mutumia nyumba thaici ndina mieri igana itari ona riu ona maranjiraga riu ri no ugithamire ugethe ki no igua ona wathi wona kibarua mbeca icio uracokaniriria watu gucokaniriria nduramenya uria irathie riu ni ndimenyaga ni ndiramenya ni hathire na mbere hakihitana tondu no igua muturire-ini wakwa ni ona ndathukuma ndihota gucokaniriria ndiri ndagia na kindu ngeta riu giki nikio kindu giakwa thina uria ugatuika wa kunyamaria piu tu unyamaritie riu nginya ngakinya handu ngona riu ri kabacie kabanjuke cie na andu na nigetha mundu riri hihi wana korwo gereire ndeta teno ri ahote gwika atia niguo no ahote gukindeithia hihi mundu ungikigua he undu angikini direct ona ko ni mahoya kana ringi okorwo mundu ni oria tu angihota kundeithia niguo no andeithie nigetha nani ri at least ona kiheo giakwa gitigakiurire thi niguo tondu ona thaa ici ndina nyimbo nyingi nyandikite no ingitua ni guthie atijuga ni guthie studio wapi to ingikorwo ringi tubangite nawe Simon tariu ona ira indi ndiroka guku ugathie ugakoma ugacererwo ni mathaa kana ringi wakwa ni utirire no na hena kiroho kiho kiragucokia na thutha. Okay. Ukohanio na kuu yani nduramenya ni atia kurathi. Yes. Riu ni maundu mongoretwo ngigerera na ndirearia tu ta mundu mundu wothe uranjindorera mundu wothe ungihota tu akorwo tu akirugama nani na njira o yothe iri angihota ni no njigue wega na njokerie Ngai ngatho na wanjira undu uyu wambiririe kuma riu hindi yo mwathi kwa mutumia kuma hindi yo tondu maundu maku ni makiambitie guthie wega ni mambitie guthie wega of which ri ndingiuga mari mega tondu no igua ni ndecokanagiriria ngigwaga tariu ni ndakuhe thabari fulani ndaumagaraga ngacoka mucii ngaumagara ngacoka ku so ni kumaanisha ti ati mari mega no ni wonaga kanyamu kanini ukahota gwicokaniriria at least hindi undu wahingagirwo nyumba at least hindi undu wahingagirwo nyumba arafu ni wona riu ringi tariu mathina mau mariri nduraga fiu tata ici uraga ukaga nginya bia ya kuma tariu ngume kuma nginya naruta wira munene muno gwetha bia ya guka uguo uranyona. Okay. Yes. Wa
riu hindi ori na trist no akoragwo na kindu kinini no riu kuma hau maundu macio makinyitana niguo we YouTube itaga atia ni njetaga Gacatha wa Wanjikũ. Gacatha wa Wanjikũ no hutie rwimbo rwaku hanini although ndiĩkĩrĩte YouTube ndirahota gwĩkĩra YouTube tondũ tũtirĩ na video ndekĩte audio no nĩ njĩkĩrĩte mũgithi koguo mũndũ angĩthiĩ arore Gacatha wa Wanjikũ nĩ ekuona mũgithi ina mũgithi nyinaga cia mũgithi no nĩ ngĩciũĩ no hutie no hutie tarĩu hena rwimbo rwa mbere rwĩtagwo Sweet Mama aratatega imatu ndĩmũĩ ũhoro wa kũndũ ndandĩkĩtwo wĩra nĩ Sweet Mama ndaheagwo wĩra mũingĩ itekũmenya ndaikagĩrio mbembe ta ngũkũ ngagĩturenge ndaikagĩrio mbembe ta ngũkũ ngagĩturenge Sweet Mama Sweet Mama Sweet Mama wanyonirie ũhoro Sweet Mama Sweet Mama Sweet Mama wanyonirie ũhoro Waruyo ni experience wagerire kana hau no rugano rwakwa nĩ rũraihu mũno tondu nĩ rwakorwo na Sweet Mama nĩ ndĩrakorwo na Sweet Mama no ti atĩ nĩ twakĩendanĩte Ngatho cia mwanya mũrori wa tabarĩra ya Saimo K nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora tabarĩra ĩno njĩtagwo Fred Kahũra nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania project itũ njerũ mũno kũrĩa mwena wa Masinga tũramĩta Joy Gardens Masinga ĩrĩa tũrakwenderia ciringi 230 kĩa gĩa 50 by 100 ngwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa kũrĩma wa gũikara na mabataro mangĩ o mothe ũgĩkorwo ũgĩbatara nĩ amu kwĩna andũ kana kwĩna aikari marigicĩirie mũgũnda ũyũ kwĩna andũ mararĩma thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ na ngwĩre atĩ mũgũnda ũyũ no suitable thĩinĩ wa ũndũ wothe ũkorwo ũkĩenda gwĩka naguo nginya kĩndũ gĩtwo speculation kuga atĩrĩrĩ atĩ no ũgũre ũwetererie hindi ya thutha-inĩ kana matuko ma thutha-inĩ wakorwo ũkĩwendia kana rĩgakorwo rĩrĩ igai rĩa ciana ciaku nĩ amu gũtirĩ maandĩko maugĩte kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwa ciaku nĩ igai kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwa ciaku nĩ igai uma kwanyu riu ukagwaku nĩ amu kĩndũ gĩaku nĩ kĩrĩ wĩyathi gũkĩra kĩndũ kĩanyu no nginya mwabe mwĩtane mũcemanio mwabe mwagi kĩoro tũkwenja kũ we wambatie ngoroba no ũrĩa bakwambata ũngĩkaharũka na ũririkane mũngĩtanĩra mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa rĩ ũkwĩra kethengie ndaraca kĩrĩa no ndaraca nĩgetha kethengie ngathĩ nĩgetha we ndũkagũikũrũka koguo ũgakora andũ aingĩ mũno nĩ mekoraga mathĩna-inĩ maingĩ magũkorwo atĩ kĩrĩa matigirwo kĩao rĩ kina thina ya gũtua matua ũrĩa mũndũ agĩkana kĩndũ kĩu no kĩndũ kĩrĩa gĩaku mũrori ngũririkane atĩrĩ atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩ wĩyathi ona mũndũ nĩ agĩkenagĩrĩra ũkĩmenyaga atĩ niĩ nĩ ngwĩka nakĩo ũrĩa ngwenda koguo oya mweke ũyũ mũrori wa Saimo K ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nani thĩinĩ wa namba ya 0727 004455 0727 004455 kana beno ge ha thini wa screen ni yaku ũnjarĩrie atĩrĩ njagũrĩra kĩa kĩmwe cia igĩrĩ cia ithatũ cia inya kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 230 na twĩna mũbango wa o kahora nĩ amu mũgũri wa kahora nĩ 250 ũkarĩha 100 icio ingĩ ũkarĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 3 tareke ngũnĩ a very good payment plan waruta 100 rĩ koguo watigaria 100 rĩmwe rĩa 50 koguo o mweri nĩ ciringi 25 o mũthenya nĩ ciringi 900 mũrori wa Saimo K mũigithia we ũrĩ hau we ũraigo nĩ ũhatĩkĩtwo wetereire kĩndũ anĩrĩ hamwe nani ũnjĩre Fred Kahũra njagũrĩra tũbũrũ tũigana oya tũigana njagũrĩra twĩrĩ na thutha ũhoro kana gathũrũ mũndũ ko ũhoro ũcio wothe nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed nĩkĩo tugaga kwa Golden Dreams atĩ title deed is our DNA warĩkia kũgũra rĩ ũtarĩ wambiru horere thikũ 90 cikĩrĩkia kwĩnĩkĩrĩria tũkũnengeria title deed ya kĩu gĩaku thiĩ na mbere kũrorera tabarĩra ya Saimo K na kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina nĩ ngwendete na wĩ wa mwanya thiĩ na mbere kũrora thĩinĩ wa tabarĩra ya Saimo K rũgano rwakwa nĩ rũraihu nayo nĩ story for another day tũmĩheane thaa ici twĩna time tondũ rĩu rĩ he andũ bado ndandĩkĩtwo wĩra wa kũrĩmaga nyanya rĩu kũu ndinatinda na kũrĩa gĩcagi tiga rĩu gĩcagi ona gũkũ mwena wa Gĩtharĩ he kũndũ gwĩtagwo End Base
na kuu thiini gitoka gitu kimwe ki maganyanya nyingi muno twarimite nyanya ta ika 20 okay riu ni twarikiria ni atwandikite kuu uguo riu atwandika kuu ri andu mokaga kuu kwirorera kiki riu he muthuri umwe wokire muthenya umwe ndirikanaga agioka na gitumia kiariho kinene muno kinene muno uguo kiari kiangi uguo kwi muthuri ari ni anekaga ni mbambas kidogo uguo akiri na weki kimundu kinene riu moka ni ni ndamakaribicire magioka makirorera ni makenirio ni nie muno makenirio ni nie ri na makikinjita kando makinjira atiri twina mugunda munene muno na wi hakuhi na rui riu o irio no ni handu haraihu kidogo na hau twina mugunda munene muno na no twende mundu ngihota gutu directaga uria tungirima nyamu ta iriku ta ici tondu ni nginya ona ndi no hoti wa korwo ngirehe indo ciothe ingibatarika so ni ngimera atiriri inywe mungibatara ri twarikia contract ino ri no njuke na niguo twakirikanaire nao na ngigithie ndarikia contract na guku na ngigithie na kuria tukigithania nao no riu muthuri uyu ri ona to twathie ri muthuri uyu andigira sweet mama ye mwina yo ku akimwe riu we no rikara guku tondu we wira wake guku Nairobi na ithuĩ twĩ kũrĩa na kũrĩa gĩtarĩ na kũu thĩinĩ okay riu we nĩwe arĩroraga kũu nĩwe rĩu mũnene wa kũu tondũ ngwĩciria arĩ second wife yake karĩ gacungwa arĩ na mũtumia mũkũrũ mũthuri ũcio nĩ mũndũ akĩrĩ na kĩndũ ehotete tondũ anjĩraga baba wao nĩo mambĩtie Bankless Bank tĩmeragwo nĩ Kenyatta thiĩ ũguo na makinya harĩa ũkũnogera mũgũnda waku wakinya hau so nĩ mũndũ wakĩrĩ naye nĩ mũndũ ona mũgũnda warĩ mũnene biũ koguo rĩu niĩ ndagĩthire kũu ndĩ ta shamba boy no nĩ ndĩramabangĩra kũu kĩkĩ na ngũgĩikara o kũu ona mekũhe kũu ũguo tondũ kũu nĩ arĩ na nginya magui majemba nĩ cebari ũguo na nĩ akĩrĩ nĩ arĩ nginya na mũirĩtu wa wĩra wa gũcirugĩra na mũtumia ũcio rĩu mũtumia ũcio tondũ tũkĩrĩ onake hau rĩ toguo agĩkĩambĩrĩria macaibu hau nĩguo kwanza rwĩmbo rwakwa rĩu rwagĩũkĩire tondũ maũndũ marĩa ndonagio kũu nĩ marĩkũ gũkuonia ngwĩciria rwĩmbo rũu ũguo rĩ nĩngũrũkorwo Ngai andeithia rĩ ngũkorwo ngĩrwĩkĩra video na nĩngũkorwo ngĩcirekereria nyĩmbo ici andũ nĩmegũciona nĩ mekũigua story ĩyo karĩ maũndũ marĩkũ ta marĩkũ akuonagia hihi nĩ akinyire handũ akĩambia kũnyonia wendo ona ndatigĩtie hanini ngwe gĩterenge ta rĩu ona rwĩmbo rũu rwakwa gĩbungo kĩa mũico nĩ nyinaga ngauga atĩrĩrĩ Ngai teithagia na kĩarĩa matarĩ ũmenyo tiga nĩwe Ngai baba nĩ ndingĩtũraga marĩa ndoneire mũciĩ ũcio gũcwiti mamaĩ kuona ũrirũ ũtigũkũrania nĩ nderutire kuona ũrirũ ũtigũkũrania nĩ nderutire ndokorire wagwa gĩterenge-inĩ ndiakorirwo ndagwa no ndatigĩtie igana thĩa he nyamũ ndonire igana kĩara gĩkĩ ndũ ndawa yake ici cinyuagwo yes wamĩonire atĩa nĩndamĩonire tondũ he handũ ndatindĩkĩtwo gakinya nginya hakuhĩ bedroom okay yes njarĩria ũrĩa gwathire tiga kwaria na reke karũgano kau Jesu tũrĩkaria hĩndĩ ĩngĩ rĩu tuoka interview ya maũndũ ma music nĩ rũgano rũraihu okay aya rĩu nĩ wakĩigua nĩ karũgano karaihu ũguo karaihu no tũikare mũno tũkĩria rũgano rũu kuma harĩa rwambĩtie no ngũhutĩrie hanini hutĩria ũrĩa gwagĩthire ona ndandĩkwo wona rĩu ndarĩkia contract ĩrĩa nĩngũkwĩrĩte harĩa twarĩtie nao ndarĩkania na gũkũ nĩ tũgwĩka atĩa nĩgũka gũkũ nĩ twagĩthire na twathiĩ mũthuri nĩ acokire agĩcoka Nairobi nĩ engineer wa ndege ũcio nĩ mũndũ ũkĩrĩ na indo na hĩndĩ ĩyo kwanza akoretwo agĩcoka na ihenya tondũ nĩ athiaga gwethera Raila nĩwe wathiaga kũgũrĩra Raila ndege by that time so nĩ agĩcokire agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ we mũgũtigwo ndikũmwĩta rĩtwa madam ũcio nĩ Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ ona mũthuri no Mũgĩkũyũ ndikũmũgweta rĩtwa no mũthuri nĩ agĩtigire akĩnjĩra atĩrĩrĩ ng'ania rĩ nĩwe mũrĩikaraga nake gũkũ na we rĩu ũrĩraga maũndũ maku
nake agakĩnjĩra tiga ũndũ ũngĩgĩthiĩ handũ rĩu wĩke atĩa ko rĩu nĩ wakĩrega mĩtheko rĩu no ũkĩhũrĩre thimũ tũkĩa so niĩ na tondũ twakĩarĩtie nao kamũcara kega rĩ angĩkĩona nĩ sawa ofu ici kũndũ kũu no igua ndatwarwo kũu rĩ nyũmba nĩ ĩmwe na kwĩna nyũmba ĩmwe na store nene mũno tondũ rĩu kũu wĩra waku mũgũnda ũyũ no mbembe mahandaga koguo store yarĩ nene mũno na nyũmba ĩmwe tu peke yake nyũmba ya rumu icio ithatũ ĩno ĩnyitanĩte ĩmwe rĩu no kuo mũrarara rĩu no igua rĩu nĩ ndatigwo gũkũ na madam haya madam niĩ ndahoya rumu ĩmwe ya mũico bedroom yao rĩ na ĩ mũico ũrĩa ũngĩ haha ngĩti sitting na rĩu haha sitting rĩ hagayanĩtio kidogo ũguo hau nĩho rĩngĩ okorwo mũrigĩta mũirĩtu no akome hau although na mũirĩtu ũrĩa mandĩkĩte wa wĩra rĩ arĩ wa gũka agĩthianga tondũ no wakũ icagi kwao no kũu so akaruta wĩra karuga ageka atĩa agacoka ageka atĩa agacoka agagĩthiĩ rĩu niĩ rĩ na njĩra nguhĩ rĩ twaikaraga nau twaikaraga na madamu ĩno no rĩu niĩ rĩ station yakwa yarĩ wĩra na niĩ ndarutaga wĩra no rĩu gwĩciria andũ kĩrĩu nginya no akĩrĩ o mwĩthĩ ti mũndũ mũkũrũ tiga no mwĩrĩ arĩ naguo mũnene mũno rĩ mwĩrĩ nginya wamakagia tondũ mũndũ ũcio nginya gũkinyũkia kwarĩ thĩna yes aiganaga njogu gũkinyũkia ũguo aikinyaga mwena ũmwe kainaina akinya ũyũ ũngĩ kainaina arabu rĩu nĩwona nĩ mũndũ ũkĩrĩ mbeca-inĩ athegũkĩte akahana mwanga mwe ũguo anjorokete ta nyanya iganjo so rĩu twaikaraga kidogo rĩ nĩ akĩambirie tũmaũndũ tũrĩkũ akĩambirie kũnjikĩria mbũthĩ kidogo ũkonaga ũrĩa arabehave rĩ ta kawaida rĩngĩ nĩ ngũka nĩ kwarĩ nginya na mwanake wa wĩra sorry tondũ nĩ kwarĩ nginya na ng'ombe rĩu mwanake wa wĩra nake okaga akakama agatwara iria akaruta tũmawĩra twa kũu mũciĩ gũbiĩkabiĩka na kĩ na kĩ agacoka agathiĩ wanyita rĩu niĩ twatigwo nake hwaĩ-inĩ rĩ niĩ ndendaga mũno ngathiĩ bedroom yakwa ngathiĩ gwĩka maũndũ makwa naku no nĩ aranjĩta akanjĩra aca we ũka ũnjikarie naku na gũkũ sitting rĩu haha sitting-inĩ haha tũikarĩte sitting-inĩ rĩu hau tiho maũndũ mega ũkambĩrĩria na ũgakĩona mũndũ ũyũ rĩu nĩ anjia gũkĩra mĩhaka tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkĩona nĩ akĩrehe debate fulani ekũrehe ka debate ta rĩu akũria na nikuulize rĩu hĩndĩ ũgwaca rĩu anjarĩria Gĩthwaĩri na nikuulize na unakuwa na girlfriend sijai kuwa na girlfriend so ukadea tumyaria turia mbere aragera kuraihu uguo no nĩ gũcoka ũkĩone mũndũ ũyũ ukamwĩra ndũrĩ agakĩmwĩra ndirĩ girlfriend ũretha na ndũrĩ mbia tikĩambe wethe mbia rĩu niĩ na niĩ ngega wewe innocent innocent mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndamwĩrire nĩtũrabatara mĩberethi ya maĩ ikĩnjĩra nĩtũgũthiĩ nawe tondũ niĩ ndiramenya mĩberethi ũrĩa hana tũthiĩ o taũni tũgũre kĩ mĩberethi kĩmwĩra nĩ sawa niĩ tũgĩgĩthiĩ na mũndũ wakwa taũni gwetha mĩberethi twathiĩ na gwetha mĩberethi rĩ he handũ anyingĩririe o kũu taũni-inĩ akĩnjĩra tũkĩrĩa karanji rĩu twarĩa karanji rĩ kamwena kangĩ anyingĩririe akĩnjĩra mũndũ nĩ ikũrũkagia kĩringa ĩrĩ nĩ akĩngũthire tũmĩkebe tũigana ona hau no na hĩndĩ ĩyo maũndũ mau ndiamamenyete wega ũguo no ta twĩrĩ ũguo rĩu vituko iria ndonire mũthenya ũcio tondũ twakinyia mĩberethi niĩ ndathire ngĩamba ngĩkĩrĩrwo miniskirt na nĩ wakĩmenya rĩu nĩ mũndũ mũnene kũrora kĩũga na kĩrũgamo nĩ mũndũ mũnene anjĩkĩrĩra miniskirt rĩ ndikĩrĩ o mũndũ no ũgĩciria no kai no ũragĩka mathabu nĩguo tondũ ndũrakĩenda ningĩ nginya gũkĩruci wĩra no wanyita rĩu mũndũ ũcio rĩu ambia kũndegandegaga ũguo rĩ mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ he generator yaumĩte Germany generator yarĩ kũu yaumĩte Germany na yarĩ bedroom yao so nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ twarĩ na issue ya kũrora generator ĩyo nĩgetha tũmenye ũrĩa ĩrĩgũtũteithia kũhũra maĩ na akĩmake sure no ithuĩ twĩ nake twĩ kũu akĩnjĩra njũke ndute generator so obvious nĩ ndangĩkĩhota kuinua generator rĩu nĩ niĩ thiĩ njoe generator na generator ĩno rĩ bedroom gwa niĩ nĩ ndagĩthire na rĩu ndaingĩra guo
kuinamirira guthi kugucia generator tondu yari handu yaigitwo tari rungu kidogo no rorire wari hau uguo ri riu okire akirugama thutha wakwa riu nie kugucia generator uguo ri ni nguigua ndahutia mundu riu ngamba gutigana generator ngihugu ukihugura we akatutigerie njau tondu tondu nikio wakorire ni ndaikarire uriri no he kindu ndonire hau uriri-ini kiona agũikarĩria ũrĩrĩ kana wewe ikarĩrie nĩ kũrindĩka ndindĩkire no ũrĩa mũndũ agĩgũtindĩko hanini nawe ikarĩre ũrĩrĩ icu naona ũrĩrĩ warĩ haha na ndarugamire handũ ta haha rĩu ndagarũrũka mwena ũyũ rĩ thutha wakwa rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩ ũrĩrĩ rũkĩrĩ mwena ũyũ no kũrindĩka ndindĩkire hanini gũikarĩra na he ciugo iria akĩhũthagĩra ndigwĩtinda ngĩhũthĩra ciugo icio so niĩ nĩ ndarĩkĩtie kũmenya nĩkĩ arenda riu hindi ria ndindĩkirio hanini ri nile ngĩikarĩra ũrĩrĩ riu ndaikarĩra ũrĩrĩ o ũrĩa mũndũ riu nĩ ũramaka ngĩkorererwo na maũndũ ta macio kai kũngĩthiĩ atĩa riu ngĩhiũhiũhio maitho ũguo rĩ nĩ ndonire kĩrĩa ka ndawa karatathi kau ka ndawa reke ngwĩre ndatiginire thigino ndĩraigua gathigino kauma njegeke gagaikũrũka ũguo tondũ nĩ waciũĩ ndawa gaceke icio nĩ ndawa nũ ũtoĩ ndawa icio gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thikũ ici so ona no ũkorwo taciũĩ no hakiri yaku yahũra kĩndũ ta kĩu rĩ nĩ ũgũtense so nĩ ndatensire na ngĩremwo gwĩka ũrĩa wendaga ciarĩ karatathi kana kamũkebe ciarĩ kamũkebe-inĩ karĩ kamũkebe-inĩ no nĩ harĩ na karatathi karĩ hau of which rĩ nĩ ndacokire tondũ ndiahotire kũrora wega hĩndĩ ĩyo rĩ mũirĩtu ũyũ wa wĩra rĩ tondũ nĩ twacokire kwaria nake rĩ tondũ nĩwe waraga ũrĩrĩ kũu na nĩwe wathambagia kũu bedroom ĩyo rĩu rĩrĩa ndokire ngĩmũhingũkĩra ngĩmwĩra rĩ rĩu tũkĩambia kwaria nake rĩu agĩkĩnjerethera akĩnjĩra we nĩ acionete nakĩ so nĩ mahũthagĩra ndawa icio rĩu hĩndĩ ĩrĩa weruta hau atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo nderuga hau hana rĩrĩ rĩu nĩ tũkũhana rĩu ningĩ ta tũkũhĩtania tondũ rĩu harĩ nguma kĩmabavu nĩ ile kũng'ang'ana nĩrĩ ng'ang'ana Ngai yakwa akĩndeithia akĩhe tu ũgĩ tu akĩhe tu ũgĩ ngĩhota kũmũ-convince kidogo ũguo ngĩng'ang'anaga ũguo ngĩhota kũrũga nja no ndarũga nja reke ngwĩre rĩu mbara nĩ yambia mbara nĩ yambia rĩu tondũ rĩu nĩ ndakĩrega gwĩka ũrĩa arenda gũgĩtuĩka rĩu rĩ ona mbia ona nderwo atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ kũhanda thũkũma na ndũĩ rĩu ndĩrandĩkagĩrwo andũ niĩ no kũma manage rĩu gatuĩka nĩ niĩ ngũthiĩ kũhanda thũkũma na gũtirĩ mũndũ ngwandĩkĩrwo ngĩona rĩu complaints macio ngĩkinyĩria mzai nĩwe ũranjĩrire ndamũrire mzai niĩ handũ haha rĩ niĩ hatirĩ na ũtheri na niĩ ndirona ta ngũhota gwĩka atĩa kwenderea na wĩra rĩu nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ mũrangĩhĩtania nĩki ndũikare ũrĩa arenda ngĩrigwo ningĩ mzai anjĩra atĩa ngĩmũria rĩu koguo ũrĩa wothe anjĩra njĩke ngeka kĩnjĩra yes ũcio rĩu nĩwe boss waku ũrĩa wĩ hau na ũbatiĩ ũgeka ũrĩa akwĩra nĩguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ we ndũrĩ mũtumia ahũthĩrire mũndũ mũka we ndũrĩ mũndũ mũka wĩ mũndũrũme na andũ aya rĩ mendaga gũcicwo ngoro ciao ciendaga gũthakio kidogo gathaka nacio ũkahota gũikarania na mũndũ ũrĩkũ na niĩ tondũ ndiamwĩrĩte maũndũ macio rĩ niĩ ndingĩmenyaga kana nĩ gũgĩciria kana nĩkĩ harĩ ho ndonire ngaita na ndumũ ũngĩona nginya mzai ndaramaka rĩ ũhoro ũcio rĩ ti ũhoro mwega nĩguo rĩu no nĩ ndagĩcokire Ngai agĩkĩndeithia although nĩ makĩndunyire matiandĩhire tondũ mweri ũcio ndokoretwo wathira no nĩ ndakĩambire gũkiuma kũu nĩ twahĩtanirie na ũndũ ũcio ngĩamba ngiuma kũu gĩthiĩ ngĩetha kanyũmba handũ hangĩ hatarĩ haraihu mũno na hau ngĩamba gũikara hau gwĩciria ũrĩa ngwĩka ũguo rwĩmbo rũrũ nĩ out of experience rũrũ nĩ out of experience na nĩ rwĩmbo rwega ũngĩkĩrora na mwena ũngĩ ũyũ wa tũkiuga nyĩmbo ici cia tũciĩtaga cia mũthũngũthũ kana tũciĩtaga ciake nyĩmbo cia mataro nĩ rwĩmbo rwega na ona mũndũ ũngĩkĩhota gũ-support ũhote kuoya video ĩyo ingĩhota kũhingĩrĩria na reke ngwĩre andũ nĩ makĩgeragĩra maũndũ maingĩ kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria rĩ
Gwiciria kindu kirora deal nakio ni tuciitaga spiritual warfare. Tondu na maundu mamwe ri taru kuga no wathire kwa mutumia waku makinya makioyo uguo he muthuri tuhunjagia nake gwetagwo Pastor Sam. Na he hindi arariti uhoro wa identity ya mundu na uria makinya ma mundu rakunyita makinya rucio ni akunyita tondu menye makinya ni mumagaraga ukahota guthie gwetha niguo hindi ria wanyitwo ni kuonania riumagariro ria kuri ri gukorwo ri hingicanu wi muohe nona ndungihota kumagara niguo so no akiona he undu wekikire na tondu hihi ndwakimenyete tondu ko ru no amenyete uigwo undu tocio ri ungioire ikinya ri ihoya na nikio Pastor Sam ni atwiraga ungitua guthi handu hoera nginya moko maku mundu wothe ngugeithia muthenya wa umuthi niguo tondu ni kuri andu ingi ni kuri mundu ungiuka wena target yaku we thie withondeke wa mugeithia uguo kindu kiria urenda mission yaku ni akorwo ni a succeed nona so ni wega kuhoyaga ukahoera nginya maguru maku kuria gukinyithia maguru maku niguo tondu nona kundu ta kunu urathio gakinya gatiri makinya maku makoyo na kindu kiria uragibatara gwikari no mahoya mangihota gwika atia tondu twita Kristiano wipo ni ile tuhetwo ni thito ya mahoya ni kuhoya na the moment wa hoya ri ngainikaga maundu manene tondu gutire ndigwiciria he hinya ungi ukirite ucio niguo thiini wa thi na iguru gutire hinya ukirite wa Ngai uguo ungihoya kana ucemania na ndungata ya Ngai haha hihi ndungata njega ungigitumirwo ni Ngai walk nayo through that journey ya mahoya ya kuohorithia kuria wakiohirwo hihi ona nguo ni cihuthikaga guthukia mundu nguo hinya muno na ira ni turaragia nawe ngakwira ni ona mundu angikira nguo yakwa ndingimikira ona murata uria mundu ugaga sai mutandeithia na burane yo yaku njikire kwina heho ni gora makiri ni ndakuhe ni nayo tondu riu ri thiku ici ni gwathukire na mundu uragwetha ri niguo taru nie mundu angitua kunjetha ri ringi no arigwo kuria kundutia ringi tutirarianira ndiroka gwaku riu ni ethaga kaundu ogothe na angikorwo nguo ni yakuhota kunyita nayo ri ni ndona no yakuhoya no yakuhoya na ithie kwa maundu ucoke no ndugecirie ati tho yaku ni wegwethaga tho yaku ndingihota gugwetha mukurutana nayo ku tho yaku ndingioka gwaku niguo murata waku kana mundu wanyu you see mundu mwe close mundu rahota kuoya nguo yaku ni mundu mwe close nake niguo uguo nguo ni cihuthikaga muno na ndirakwirire nguo ya mundu ni very powerful ndirakuheruka na rwa Elijah na Elisha ndire Elijah batire atigire Elisha nguo muyo ni aringire nayo kiama kia mbere ya gutema njira Jordan unaona so nguo ya mundu ti horo wa itheru na andu aria moyo horo wa maundu maya ma kirohori ni moyo uguo unaona uguo no guo rauga nguo cianyu cioraga ri ni cioraga no ko ciathiaga cigekwo maundu mwacoka mukareherwo gacoka kamiona no ru undu uria mwega muno ri maundu macio mekuo no ni njukaga ungiikara kwi Ngai no hote gukura na bara icio ni mahuthaga tondu the moment ono kiuma gwaku wahoya na wera Ngai uria wa mwira na ni kuhoya ukakorwo we deep into prayers utirudu ungigukora na kiru shaitani tondu ndanyamenyaga uguo ni aturehagira ihingica agakurehera toro agakurehera maundu tondu no kore nginya mukihitania na mutumia ona thai tutire in a good condition you see hindiria actually taru no na mugigabanga kindu ta ihoya na mutumia waku ukoraga ni hoka kaundu niguo mukahitania fiu na ni kaundu kaigana thia kanini ni tondu nduria murenda kuhoera ri shaitani ni ramenya ni hau korwo hena breakthrough uguo ungikorwo wi mugi na ni kumwira uguo erorerito ugikorwo wi mugi ri ni uhotaka gutaukwo kamenya ino niki ino ni baria yarehwo haha nona na taru ni ona tirita rimwe tondu gwani tukuhoera mutumia wakwa ugakora hoka kaundu kaigana thia kanini mukambia ka argument kila mundu agakorwo na roho wa rebellion asane thitiwe itiwe ikaniria na mamuma sawa piu mugakora ni muikaniria miario ru kari gukinya mundu na tungihoya nake atia ukakara nona ru ngikorwo wi mugiri ni umenyaga uyu ni shaitani weka atia ni shaitani uraingirira magu ukahota guka mundu waku down ukamwira riu ri maundu macio mekika ri tutigane namo ni shaitani ureka atia urageria gutuhingicithania riu
ngwiciria Shaitani nĩ ageragia kũhinga na njĩra ciothe angiona kwanza nĩ urenda kuma hata rĩu ciana cia Israeli hĩndĩ ĩrĩa ciatuire kuma bũrũri wa Misiri rĩ mũndũ gwĩtwo Firaũni nĩ ageretie na njĩra yothe ũrĩa ciana icio itakuma nĩ ũguo hĩndĩ no Musa nĩ wathoma rũgano rũu kidogo kidogo Musa athiĩ kũruta ciana cia Israeli ũkombo-inĩ rĩ cianyitĩtwo mateka nĩ Firaũni rĩu Faraũni ageretie kũrega matikaume akarega na biũ no Musa arauga no nginya mau na tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩakinyĩte rĩo kuma ũkombo-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩahotire gwĩka atĩa ũguo nawe hĩndĩ ĩrĩa ũratua kuma ũkombo-inĩ kana ũndũ ũcio kuohete nĩ mbara tondũ maroho macio makuohete nĩ maruga ũyũ ndangiuma naguo hinya wa Ngai nĩ ũrauga no ume rĩu we ũngĩ relax nona maroho marĩa nĩ magũkiuga tarauma ũngĩkoma wage kũhoya ũgũtũrwo hau no rĩu ũngĩhoya tondũ hinya wa Ngai wĩho nĩ ũgũkũruta ũkombo-inĩ rĩu nĩ wega no nyende wethe mũndũ ũra understand maũndũ macio tondũ nĩ ndĩrakĩona rĩngĩ nĩ ũraigua maũndũ amwe tarĩ thiomi ndĩraria nacio aca nĩ drama understand nona na okorwo nĩ tondũ maũndũ macio makwa nyukuga rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ũkambĩrĩria kaũndũ ũkona nĩ geka atĩrĩ nĩ kũrĩ o maũndũ maumaga mũndũ thutha no wega no gwĩtĩkĩra Ngai na gwĩtĩkĩra thakame ya Jesu tondũ nĩ hotaga gũtwamũrania na maũndũ macio makuma gwitũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ athiaga akambia kaũndũ akaruta mwaka ũmwe agathira agacoka harĩa ararĩ roho wa gũgũcokia na thutha naguo ona ũngĩhoka Ngai no mũhoe maũndũ ta macio nĩ mekaga atĩa nĩ mathiraga na nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha tondũ niĩ ndingĩhota gũkũhũnia ciugo ciothe na nĩ njũĩ kũrĩ andũ gũkũ matwĩroragĩra mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya makũhũrĩre thimũ mwaranĩrie mũndũ ũngĩhota gũsupport na njĩra yothe no gũsupport okorwo nĩ ciana ta icio rauga watigĩirwo nĩ sister ya mũtumia rĩngĩ no herutĩre mũndũ hau gĩatĩrĩrĩ nĩ nguoya kana kamwe citingĩrĩte thukuru marathiĩ nĩ maingĩrĩte no rĩu matinacoka cukuru mena mĩaka igana nĩ anene tondũ hena wĩna mĩaka 13 hena ũngĩ na mĩaka kĩndũ 8 sister ũcio wake wa njĩra ndarĩ na mamu rĩu mũtumia waku ndarĩ aciari kana yes no rĩu nona mamu wao nĩ ahikĩte mbere gũkũ ambĩte akahika ahika rĩ akiuma kwa mũthuri ũrĩa ahikĩte although nĩ akĩrĩ na ciana kũu akĩhikio nĩ mũthuri ũngĩ wa kerĩ rĩu ũyũ wa kerĩ wamũhikirie rĩ nĩwe rĩu baba ũyũ wakwa na sister ũcio wapacire rĩu magĩka accident rĩ matiagĩthiĩ rĩ rĩu gũkũ twathiĩte rĩ twathiĩte gwa baba wa brother yake so sijui ũrĩa wa mbere ũrĩa wa mbere nake ũrĩa wa mbere rĩ ũyũ athire nĩ ahikĩtie mũtumia ũngĩ nĩ ahikirie mũtumia ũngĩ gacungwarĩ mũnini na nĩwe wekaga maũndũ macio tondũ ndakenire nĩ ũndũ wa ciana ndarakena tondũ nĩona he mwana ũroka na force kidogo na arĩa matirimo ciake arĩa rĩ marĩ o hau tariu ona brother yake ari mũthigari akĩresign oguo tu na ati ndana resign tondũ resign arute wĩra kana nĩ biacara ciake aca resign arute wĩra wa mijengo we no akĩona hau ona handũ nene haritũ mũno hena thĩna no maũndũ macio mothe nĩ mahotekaga nĩ ũndũ wa Ngai so kũheana namba yaku ya thimũ ha mũndũ ũngĩenda gũkũnyitĩra na njĩra yothe ndio music mũndũ ũkorwo nginya na wĩra hihi na wĩra ngĩrute na ndinakwĩra nĩ bado nĩ ngoragwo thomeire driving ndina nginya license driving nĩ ina experience njega na naruta wĩra ũcio wa marori so gũtirĩ wĩra niĩ itangĩruta thaa ici ngĩgeria kwamba gũthondeka maica makwa mũno nĩ mahoya yes tondũ rĩngĩ mbara ingĩ ũkoraga cierekeirio kũrĩ we rĩ ona ũngĩona wĩra no cigũgũkora kũu no irĩ kũhũragĩrĩra kũu ni cigakwĩra ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ gũkũ ndume nona rĩu no nginya wambe ũrore from the root nĩguo ũdeal na ũndũ ũcio so heana namba yaku ya thimũ haha tũcoke tũrĩkĩrĩrie hau namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 916 838 cokera 0713 916 838 okay yes thank you mũno na Ngai akũrathime asante ndakena mũno nĩ ihinda rĩaku na ndakena ĩtiguo na Ngai akũrathime na gwĩke wega na kuonekanĩre na kuohore amen no korwo nĩ kĩheo kĩu gĩaku rĩ akũhe favor amen kĩhote gũthiĩ na mbere amen tiguo God bless you so much asante thank you mũno eroreri aitũ
mukigere ihinda riega ni tumwendete muno muno ni ndakena ni undu wanyu gwitikira kwirorera show ino until next time peya murathime na mwike wega asanteni sana.